wake ni uria ndorete ngona ri mutugo wake ni gwikira thiri-ini Ngai acokie wazi tari every Sunday twaingira kiroko mahoya ma kiroko tuhoyaga 30 minutes kindu kia mbere twahoyagira ni thayo wa bururi ona ta thaa ici kurahurwo guo kanitha wa Jesus wina wi mahoya-ini bururi ugie na thayo bururi ugie na thayo na riu ri agatuhoithiria ciana citu ciana ta icio ni tuhoerei maundu ta maya manjuragano ni tuhoerei jensi ni tuhoerei ciana ici citu nini no ko ni ta ugu kanitha ni ahete jensi yo platform na okoro ni moingira haria ni mungiona jensi ni ethagirwo maundu ma gwika nona ndaragithaka take atia seriously angikorwo ni aracariria jensi maundu ma gwika aria makumukuireirie ri nigetha meherie meciria ma gukorwo me indo ri ni undu umwe na mundu uri oraria na kou na ndareka undu we ni aramahoera we ni aramateithia in fact ona andu aria mamurigiceirie aingi ni andu anini ni tondu ki ni endete kuoya mutungatiri uria tuonete ni endete kuoya na ndoi kuhukia kiheo kia mundu na ndiraigo ningi na ringi ni hakwa ndimurumireire miaka 23 ndioi kana ni kuguruka na ndioi kana ni gukorwo na kiongo kioru na ndioi kana ni gukorwo sawa na ndikuona oko ni kuguruka taigire nja ndirona taigire mathare koguo no mereire hau ni undu wa kuona ta hena kindu uguo ri we uramuvinga ri nduke turumirire ukaturumirire ukosame wona ni horu ri nduthie na nikio turauga ona mwaga kumuigua kiuga atiri arego kubara augite ati rugamia injuragano wira uria arutite ni munene gukira kuga wira okay every after 3 months ni akoragwo na mucemanio wa youth ni moe na ni mumenyete ni ari na radio yake na ni radio ya kanitha iretwo Mwangaza wa Neno FM ena TV hena kiheo ni itangathaga youth magoka mucemanio ni kwaririo kungi kuriku seriously ni kwaririo kungi kuriku ni arenda andu ni aramera kuhiririai ni agarurite miturire ya ciana citu riu ciana citu ikuriire guku ni ndire mundu munini ni ndina muiritu ni ndiguaga kana ndokine na oe kanine kaiku ikuriire guku na ni ikurite wega itakuthumbura nona iteguthumbura uguo ri ni nguga ati bishofu ngumuiganania nati kiuria kiu giaku ni aritie na riu tondu muthenya wa Sunday ni gwibangitwo Gen Z acio akigweta ni magibangite guka ati guka guku uguo marakiuga guka ku occupy hihi ta ashirika mwibangite atia na mutiretigira ta ashirika tutiretigira na twina thayo na tutiretigira turwe na tutiretigira na siraha nogatuginya hogu ni na tutiretigira na siraha na tutiretigira na mbara na twina thayo no ria turauga atiriri ithui turatangatha tukauga tagaso kana we munini hata kama wewe ni Gen Z hata kama wewe ni mtu mukoro hata wewe ni kama wewe ni youth karibu Jesus Winner tushiriki pamoja ithui twina thayo ithui tutire na uru na mundu na ithui ni turamuhoya tuhei thayo tuhoe Ngai witu tuhei thayo tu anake TikTok musamanio no TikTok anga X ndamuhoya inyuothe inyui muratwona inyui muravanga maundu mau ukai tuhoe hamwe na ni turamuhoya mutuhe thayo kundu guku kwina andu akuru kundu guku kwina atumia ta ithue kundu guku kwina ciana nini kwina atumia mena twana kwina athuri akuru ithuru ndikwenda maundu mau ma mirurungano na ni turauga ithue tutirenda mirurungano na ni turafinga mirurungano itari yagia thayo ukai twika mirurungano wa kuvoti tuvutire Jesu wa Jesus Winner Ngai wa Jesus Winner tumuvutire tuge niwe utongoretie
tondu ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ na ndigwĩciria he ũndũ mũndũ angĩenda gũtarĩrio atĩ tiga kuga atĩ milioni 20 tiga kuga milioni 100 tiga kuona hau ona atĩrĩrĩ gwatuĩkire atĩa nĩgetha milioni 20 ciume gwatuĩkire nĩ ihinda rĩa kũpurenji ũguo wathikĩrĩria ũguo karibu Jesus wina tuabudu pamoja kũringana na ũrĩa ngoretwo ngĩona kũrĩa thĩinĩ wa social media a Kenya ingĩ marakorwo magĩturwo nĩ mbeca ici nĩ tondũ marakorwo makiuga atĩ ta rĩu ũngĩtora rĩngĩ mathukuru nĩ marahatĩrĩrĩka mũno watu akorwo mathibitarĩ mahatĩrĩrĩkĩire mũno na matiraheo mbeca ciothe no rĩu warora mbeca cirarehwo kanitha kĩu nĩkĩo ngwĩciria kĩrakorwo gĩgĩtura a Kenya ingĩ hihi ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ niĩ he kĩũria ingĩenda kũria ta rĩu president akĩruta milioni 20 rĩ no oe arutire mbia cia bũrũri kũringana na andũ marakorwo makiuga atĩ we ũrauga ũguo rĩ ta wĩyũria atĩrĩrĩ president ndarutaga wĩra president ndarĩ na biacara ciake president ndarĩ maũndũ mangĩekaga president ndarĩ tũbeca eigagĩra ndarĩ mbia eigagĩra angĩhe andũ nĩgetha uge ũhoro wa maũndũ ma SHA in fact no to support SHA tũcoke twende mbeca cia SHA no to support mbeca cia Gen Z tũcoke tũkorwo nĩ ithuĩ twĩ mũstari wa mbere wa kũinua Gen Z tondu nĩ okorwo na no nyende mũgoka Sunday muone atĩ okorwo he andũ makorwo mahetwo kipaumbele nĩ andũ anini nĩ tondu okorwo he kanitha ũndũ ũyũ nĩ atĩ hau harĩ andũ anini hena mũtongoria wa rũciũ hena andũ ta inyuĩ abata mũno arĩa maratũkinyĩria ndũmĩrĩri ithuĩ ndũmĩrĩri citũ ta rĩu ĩno ya Sunday twamĩonire kũrĩ inyuĩ ihenya mũno nuona rĩu nĩ ũrakena unaona kila kitu unaiona kwa haraka andũ ogĩ hĩndĩ itũ ithuĩ tũrĩ anini gũtiarĩ maũndũ ta maya ũguo rĩ tanyita atĩrĩrĩ we ũrauga ũguo president ndarĩ mbia ingĩ arĩ mũhuko wake ũrĩ ona mbia cia SHA mũhuko wake ũrĩ ona mbia cia Gen Z mũhuko wake ũrĩ ona mbia cia thibitarĩ na aheanire na kwĩyendera aheanire na kwĩyendera agĩkorwo mũtaratara wa kũpurenji akĩrwo nĩ bishop na niĩ ndĩracokera ngauga ngĩigua na matũ maya makwa nĩ hĩndĩ tũrapurenji gwaka kanitha akiuga niĩ na niĩ rĩ ndapurenji milioni 20 niĩ tondũ nĩ ngaruta kĩrĩa ngaruta okorwo nĩ 2,000 kana 5 kana 10 rĩ bishop kana mũndũ ũngĩ nĩoĩ kana nĩ kũiya ngaia no oĩ na ũndũ ũngĩ ingĩenda andũ manyite nĩ ũyũ ithu o kanitha nĩ mũtaratara wayo Jesus wina hĩndĩ twĩna harambĩ tũtitwaraga mbia na thiri ũcio nĩ mũguo mũtugo witũ mbeca tũthiaga kĩgongona-inĩ top that anointing tũthiaga kĩgongona-inĩ mimi napeana yangu mũhunjia akauga 20,000 from Anastasia 10,000 from huyu 2,000 from huyu ya wa president milioni 20 no cio njũru no cio njũru na ithuĩ tũtirĩ na ũru na mũndũ ndagacokie na irumi ithuĩ tũtirĩ na ũru na mũndũ na ithuĩ tũtirenda kũrumana na ithuĩ tũtirenda kwaria ciugo njũru ũndũ ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ rekei tuongerereke nyũmba-inĩ ya Ngai Yes, thank you muno. Tukwaranĩria na mũcirika ũngĩ warĩ kuo Sunday. Na mwĩre twaranĩrie nake rĩ atwĩrie nĩ mũini na ndĩrona anga ndanacemania nake tareke tũigue rwĩmbo rwake tũhutĩrio hanini rwĩmbo. Niĩ ndĩ mũini nyinaga mũno kwanja ta rĩu ũguo ingĩtua kũina ingĩhũrithania haha mũno. Nyinaga atĩ Miriam marĩ wa nyina na Musa baringa mũrĩ marĩ angĩ akĩgoca akĩthĩ na igũrũ akĩgoca na niĩ ndahoya Ngai ngũgoca rĩu ndĩ muoyo niĩ ngũgoca rĩu ndĩna hayayaya na tondũ igua rwĩmbo rũu o bishop o ũcio rerwo wa macaitani andathĩire atĩ nĩ ũkaina rwĩmbo na hĩndĩ ĩyo magũrũ makwa niĩ ndathiaga na crutches tondũ ndaunĩkĩte magũrũ akĩnjĩra ũkũhona mau magũrũ na ũrute rwĩmbo na ũrũringithagie no kaina na hinya ũmũthĩ ũtikũhingu ngũkĩa kũbuata bishop ũyũ inyuĩ na inyuĩ rĩkĩ rĩu nĩ mawĩke moda ũngĩ warĩ kuo Sunday oke haha mbere getha ũgũtũgeithia ũgũtwĩra marĩtwa maku no harĩa ngwenda ũtũcokeria nĩ rĩrĩ
ugutwira Sunday riri bagondo twe ni riri Sunday to uyu Kimondako agitwira ati president anigo pledge million 20 na kukura mitando ni turona arutire million 20 na gicoka agipledge million 100 au niho gututhereria no kwambia na ritwa ria Okay, mwathani agocwo njitagwo Blessing Njoki na kuria mitandao ni manjoe Blessing Njoki wa Jesu na ndimurumiriri wa kanitha wa Jesus Winner ni ndajoinire 2012 hindele ya President Uhuru Kenyatta mokire magitiririo maguta ni Bishop wito Bishop Edward Mwai na kuma hindi yo ngituika murumiriri tondu ni ndonire guku Jesus Winner Ngai ni aragia na uria aria ni uhingaga koguo kindu kinene muno nie gia kurumirira Jesus Winner tondu ni ndaceragite makanitha maingi na ngona maundu maria marario matirahinga riu ngiona na ngira Ngai ngihoya Ngai muthenya umwe ngira Ngai ni ngwenda undware kanitha uria wa ma uria wena ndungata iraria uhoro wa ma njiguage mugambo waku kuma iguru direct na uguo niguo Jesus Winner gukoragwo tondu Jesus Winner tiko bahatisha Jesus Winner uria bishop auga na ugaga through the Holy Spirit uria Ngai auga kuma iguru uguo niguo bishop wito augaga na ndongagirira na uria auga ni kuhingaga tondu ni agitwira uhoro wa President Uhuru Kenyatta kuingira mena William Ruto hindi ari deputy na makiingira akiria uhoro wa hegi na uhoro cio ugithira uhoro wa kiria no ri uhoro wa Sunday uguo mwari wa ithe witu aria ri nie ndari kuo na Sunday tuokire kanitha kama kawaida ona ni ndiamenyaga president ni aroka ni ndonire andu manjia kuge tondu ni anga ni ndacereirwo hanini ndonire andu manjia kugiriria ngerigo kari uroka geciria ringi twina ageni niguo riu twagicokire guthina kanitha kama kawaida tugithoma kama kawaida uria tugithomaga na gikinya ihinda riu ria president witu na aria magiukite nao nimego karibishwo nigetha mageithanie na gugikorwo ni twari na mupango twari naguo wa gwaka kanitha na ni twa pledgete na andu ni ma pledgete mbeca last Sunday wengi riu tigeyo Sunday iyo wengi ni twa pledgete na riu mata pledgete ri ma pledge Sunday riu bishop witu ri na agikigeithia ageni yake na kimera na twina ni turaka kanitha na toria murakiona ri kanitha no ni tuihurite na tugaikara nginya nja na nginya hindi ringi riu tiga hindi yo Sunday tuihuraga andu magaikara nja makaihura mahoro mothe magaikara nginya guku mikiriti ndungiona nginya handu ha kuhitukira andu maihurite piu kanitha nginya nja ona mugioka ona aria magoka Sunday ni magoka na meonere uria kanitha yo ihuraga riu ri Bishop akimera atiriri riu ni mwona uria guku kanitha tuihurite nginya tutire na gwa guika nginya Bishop augire nie nginya handu ha kuiga shirika ri thire riu tondu kanitha ni wihurire piu no Ngai ni mwega tondu kiwanja president witu ri ni rasukumire kiwanja na tugicoke tondu ni twanyitunyitwo kiwanja tugicokerio na ni ithu twarutite mbeca icio cia kiwanja ngiricho milioni icio 450 ni ithu twarutite no andu tarire mwatirito kiwanja niki kiwanja twatunyitwo tutietunyitwo ati tondu tithwe twaruta mbeca na tutietunyitwo tondu kiwanja gitiari gitu no uhoro wa uchochezi oguo rona andu magichochea maundu ri ukienja kwiro anga kiwanja tigia kanitha anga mbeca icio anga ni ciake nona ati Bishop Mwai angeruta mbeca ta icio ku nona na ithuĩ kanitha wa Jesus Winner turi arathime na mbeca icio ciothe ndi mbere ya Ngai nginya president nginya o hau matiarute mbeca icio tio marutite ni ithuĩ twarutite na gutire andu angi ananja twetite moke marute ithuĩ ashirika ni ithuĩ twarutite tondu Bishop witu atwerire atiriri one thing ni tugwaka kanitha na ndina kioneki gia gwaka kanitha toria Daudi ari na kioneki gia gwaka kanitha na riu ithuĩ ta ashirika ri ni tukuruta indo citu nigetha twake kanitha nigetha Ngai mwene ri aturathime riu ithuĩ tugikirutira na tugikigura kiwanja no riu ha Sunday riu kiwanja ni kianjiririe nginya gwakwo foundation ni nyanjiririe ni twanjiririe gwaka na riu mbeca iria irabatarania gwaka kanitha ucio ri ni mbeca nyingi biu billion I think billion 1.2 billion I think no na icio ni mbeca nyingi riu ri Bishop no ni akaribisha ageni yake
akimera atiriri riu nona andu nimaihurite nginya nja na riu otoria acirika maprejete mbeca guku nitwirutire biu na makiuga mbeca ni tuprejete biu akiragenia atiriri na inyu ageni aya mugeneire umuthi ona nimwekaga ni guka umuthi tondu niguo tura preji mbeca ciake cia gwaka kiwanja na ithuiri na inyuiri ni mugukimenya kiria mugwika atia mugutu support nakio riu ri president witu ri na aria angi mokite ri magi pledge no ri president witu akiuga atiriri nie mwenyewe personally nideranira milioni 20 iria ngurutanie mwenyewe na before harambeo ya mweri wa kanari ningu mobilize aratakwa tucokanirire twethe milioni ingi 100 tugoka nacio hindi riku hindi yo koguo ici milioni 20 ri akiuga icio ni ekwamba kuneana mbere no ndaneanire Sunday augire eranirio toguo twiranire akiuga ni ekwamba kuneana mbere no ici ingi milioni 100 ri ekumobilize aratake magoka nacio hindi riku hindi yo mweri wena na akiuga Bishop Moi ndukamake nie the president wa Kenya ninjui mahoya maria tuhoei wana tuhoera na ninjui Ngai waku ti wa kubahatisha ni Ngai waragia uhoro ama na nie ni ndirutire u support gwaka kanitha ucio mpaka ikamirike tugikiugiriria ni gukena ashirika Jesus wina reke ngwire tukuona Bishop witu haria ara support haria nitweraga kumu support muno tondu na ithu miturire itu tugiuka kanitha uyu ri yari miturire nothing yani twari kindu free koguo miturire itu Ngai ni agarurite angi mokine mari arwaru nginya cancer ni ona andu acio mararia ni maramakia muno tondu andu acio mokaga guku mari arwaru cancer ri andu acio mokaga guku magikua ri magacoka muoyo ni undu wa Ngai uria tuhoyaga guku Jesus wina ri niki gitumaga mage gutwara maundu macio mitandaoni mauge Jesus wina kwina Ngai munene no riria mona kaundu ta kau Jesus wina kanitha ni rakwo ri Ngai ni arakirwo kanitha ri hari andu ake mari ukaga kuhoerwo ri hari andu ake mari ukaga nigetha mohoro kombo-ini ri hau ni marabinga muno no ni ngwenda kuga undu umwe ati bururi wa Kenya ni bururi wa Ngai na ni tutige kwingiria maundu-ini ma guthukia bururi witu ni undu wa mierio iria turaria ni tuikare ta hindi ya Daudi riria agiire na kioneki gia gwaka kanitha etire andu othe a bururi wake akimera murehe indo cianyu okiria mundu enakio kuringana na uhoti wa mundu ri murehe indo cianyu twakire Ngai kigongona na Daudi we mwenyewe muthamaki niwe wambire akiruta indo ciake I think arutire almost everything dhahabu fedha ndui akiruta akiga agiciga hau no Ngai akimera tiyo kunjakira kigongona ugu kigongona gigakwo ni Solomon no Daudi niwe wari na kioneki kiu na akiruta na Solomon nginya agiuka gwaka kigongona indo ciari ho complete bururi ucio warutite mbeca biu Daudi akaruta indo ciake andu makire Ngai kigongona muthenya wa muthiri Ngai agiakirwo kigongona ri andu ni kuraramika marararamika marauga ndio ya ganda bagutiri thibitari agandu marakua kuni ngaragu na Ngai uyu turakira kigongona niwe uhonanagia Ngai uyu turakira kigongona ri niwe uheanaga mbeca nginya andu acio mena mathina magathira tugutengerera Ngai atugarurire miturire na aturathime na atuhonie kana tugutengerera kwi Ngai kuhurana na ndungata ciake iria iraruta wira munene muno wa nginya Bishop witu ndakomaga ona mungi murora ndahana Bishop aria angi yeye ni Muslim si mnono tondu ndariaga ni kuhoya kufasti akihoera bururi wa Kenya tondu nake na Ngai makoragwo Bishop witu na Ngai makoragwo uria Ngai auga niguo Bishop witu ekaga na ndeyendete nginya mbeca icio ciarehwo kanitha-ini cia gwaka kigongona we mwenyewe ambe arute ciake milioni iria kuruta arute ciake binafsi kuma mawira maria arutaga onake ni ari mawira arutaga ti mbeca cia muhothi okaga kurehe kuma mawira-ini make akarehe mbeca kanitha-ini cia gwaka kigongona wa mbere uguo
afuatĩtwo nĩ Apostle James Kiongo brother yake, magacokerwo nĩ Reverend Mweti na Reverend Mathenge na acio angĩ me mũhari wa mbere ũũ gwaka kĩgongona kĩa Ngai, na Bishop ndarĩ oya mbeca ũũ atĩ ekĩra mũhuko wake kana ona ndahutanagia na mbeca icio cioyagwo nĩ andũ arĩa mabangĩtwo ũhoro wa maũndũ-inĩ macio marĩu magwaka kanitha, cigatwarwo akaunti-inĩ ya kanitha, cikaruta wĩra ũrĩkũ? Wĩra wa kanitha, na gũtirĩ mbeca we mwenyewe eigagĩra. Koguo niĩ ũrĩa ndĩrutĩte na Bishop Mwai dadi witũ wa kĩroho, na niĩ ndiugaga atĩ ndĩmũbuataga tondũ wa maũndũ marĩa ekaga kana wa ciama iria aringaga, no ndĩmũbuataga tondũ Ngai wake nĩ nyonete nĩ Ngai wa ma, na Ngai ũcio nĩwe tũbuataga. O ta ũrĩa maũndũ marĩ wa ithe witũ uga tũbuataga Ngai ũcio wĩ thĩinĩ wake, tondũ Ngai ũcio nĩ wa ma. Na Bishop witũ yani ti mũndũ ũrĩa atĩ ugaga ũmũthĩ ũũ rũciũ akaugũkwo, apana, auga ũmũthĩ President Ng'ania nĩwe ũkahotana, ona kũrũrũnganwo kwĩrwo kuoneke rĩu ta gwakinya mũico andũ makanjia kuga ona ũyũ ndaroneka ta angĩhotana kĩkĩ, nona nĩ gũthiaga maũndũ ta macio, ũkoneka ta ũrathi wake ũgũtuĩka wakĩ, no ithuĩ eyũmagia na kĩ? Eyũmagia na Ngai wake tondũ nĩoĩ Ngai ũcio ũmwaragĩria rĩ nĩ Ngai wa ma, na ithuĩ tũĩ ũguo. Thank you. We nĩ wetigĩra Sunday mĩrũrũngano ĩyo ya Gen Z magĩtuĩka nĩ magĩũka gũkũ? Rĩu niĩ hakwa niĩ mwene ndiretigĩra, na ũndũ ũmwe ũratũma ndigetigĩre tondũ Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ Ngai ũtũraga muoyo, na nĩ Ngai mũnene, na nĩwe mwene thĩ na igũrũ. Angĩkorwo Ngai ũcio waragia gũkũ Jesus Wina Ministry nĩwe twĩhokaga rĩ, ithuĩ tũtingĩtigĩra tondũ Ngai ũcio nĩwe mwene nginya Gen Z acio, ayuthi acio aitũ nĩwe mwene acio, na nĩwe ũngĩhota kũmagarũra nginya meciria mao, tondũ nĩ mabiũ rĩ niĩ ndĩrona nĩ kũrigwo marigĩtwo, tondũ korwo nĩ moĩ Ngai wa Jesus Wina na korwo no macere tu mamũigue tu na mamũcame hanini ũguo, mĩtũrĩre yao ĩgarũrũke, no mamenye nĩ Ngai mũnene na nĩ Ngai yani ũtagarũrũkaga na nĩ Ngai wĩ hinya. Koguo rĩ nĩ ngũmathaitha na ndĩmere thĩinĩ wa Mwathani okorwo nĩ mabangĩte gũka magoka tũhoe na magoka tu mone Ngai ũcio, meonere tu Ngai ũcio na mamũcame, mamenye nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai wĩ hinya na nĩ Ngai ũgarũraga na nĩ Ngai ũhonanagia, ona okorwo mũndũ nĩ ena maũndũ maritũ maramũgĩtĩra hinya rĩ nĩ oke kwĩ Ngai na nĩ ekwaũrwo mĩrigo yothe. Sawa. Yes. Thank you. He mũndũ ũngĩ kiuga kwa ndagĩka ĩmwe tu ũgĩka ũndũ kamwe tu. O kanini tu ongerere kaũndũ kanini tu tũkĩrĩkĩrĩria. Mwathani agocwo. Amen. Marĩtwa makwa nĩ Grace, mũrũmĩrĩri na mũcirika wa Jesus Wina Ministry Roysambu. Ndajoinire ministry no mwaka wa 2015 na kuma hĩndĩ ĩyo niĩ no njuge Ngai nĩ aragia thĩinĩ wa kanitha wa Jesus Wina, na nĩ nguga Bishop Mwai nĩ ndungata ya Ngai, na acio maramũhũra makauga atĩ makauga maũndũ maingĩ, niĩ no ndũgame haha ndĩ wĩira atĩ ndungata nĩ aragĩrio nĩ Ngai na maũndũ maciekaga mothe nĩ Ngai ũkoragwo mũdirectĩte, gũtirĩ maũndũ ekaga make ma gwĩcirĩria. Koguo arĩa marahũra kĩgongona makauga atĩ ona mĩrũrũngano nĩ magoka Sunday, nĩ ingĩmoria na gĩtĩo kĩnene mũno, rekei tũhe Ngai gĩtĩo, reke tũhe kanitha wa Ngai gĩtĩo, reke tũhe ndungata cia Ngai gĩtĩo. Na ngĩaria ũhoro wa mbeca iria twaprenjeirwo nĩ President on Sunday, nĩ aprenjire o ta mũcirika ũrĩa ũngĩ ona nĩ prenjete no ndineanĩte na gũtirĩ mbeca neane, okorwo nĩ akũrehe nĩ akarehe, no so far gũtirĩ mbeca tuonire, na no ndetere ũndũ ũcio njuge ona ngĩthiĩ kanitha Sunday niĩ ndiũĩ kana nĩ agũka, na ndakinyĩte kĩndũ 6 no ndiũĩ kana kwĩna ageni maroka, ndacokire kuona maybe kũu thaa 2 ũguo thaa 3 andũ nĩrĩo maranjia kugĩrĩria, ngĩkĩrora ngĩona nĩ makwĩna ageni matũcerera, no ta kawaida rĩ nĩ ndũngĩingata ageni na kanitha ti yaku, nĩ kanitha nĩ wa Ngai, ona okorwo mũndũ nĩ arahũrwo rĩ ndũngĩmwĩra acoke, ĩtiguo rĩu ithe tũkĩmũkaribisha, na tondũ nĩ mũtongoria wa bũrũri rĩ kĩrĩa atwĩrĩire rĩ ithuĩ tũtingĩamwĩrire ndagatũhe, tondũ nĩ monawe ũngĩrĩrwo mbeca no ũrege, ndũngĩcokia. Ithuĩ tũgĩkena na tũkiuga Ngai agocwo tondũ twĩna mũjengo mũnene tũrenda gwaka, actually ona nĩ members, ithuĩ members nĩ ithuĩ tũgwaka tondũ no ithuĩ tũgũrĩte kĩwanja kĩu, tũrutĩte mbeca citũ tũkaruta indo citũ tũkagũra kĩwanja kĩu na nĩ kĩa over 450 millions,
na hau gutire mundu watuteithiriirie tuoire maroni tuturite tumarihite actually ona turarikirie last year na tukauga mwathani agocwo riu uhoro ucio wa agency marebanga guka gugathagathagia kigongona Sunday nie ni ngumehoya na gitio kinene please mundu hari ari oko ni urenda guka kigongona-ini ndugoke kurehe bara ukatushiriki pamoja tondu ngai ucio turahoya haria nie ni njui ni ngai umaga mwaki na ni ngai munene nie ndingienda mundu kuringa ngai ucio itheru kiria kigongona ni kiaragia bishop ni ahuthagirwo ni ngai tiga ogwa nduraigwa makiuga haria nie ndirauga ndi wira tondu nie ni nyonete uria ekite o ndugamite haha nie ngithie kigongona-ini kiu uguo tiguo ndari na andu aingi aria manjui ni moyo uguo nie nyumaga kino ngoka nginya kanitha guku ti ati ni kanitha ngoragwo ndigite na ku ni kanitha gutari ati nigetha njuke ha no riu riria ndacamire guku na ni mangiona ngai uria wekuo ni ngai wa mari na bishop ngai uria arahoya ni ngai wa mari nie ngiuga nguthie na mbere gutungata ngai ucio na we wi hau ungienda gutungata na ithuĩ tukaribishaga ageni othe Jesus Wina Ministry ni ministry for all nations na ni twendete andu othe itho korwo we Muganda itho korwo we mu Tanzania we mu Jaruo kabira ciothe Jesus Wina turi na kabira ciothe na gutire mundu we iguru kuri uri ungi ithuothe ndituhanaine na bishop witu uguo niguo atutaraga na ni ateithanagia na ndirarigwo niki gitumaga andu mage guka kuoya mohoro amini guka kwaria ndeto ici ta ici maraturendithia hindi ria turaheana turateithania twakite nginya Lang'ata prison tha icio ngithie ni ukuona uria cenjetie tugateithia nginya ciana cia ndigwa tugaka mucii wa ciana cia ndigwa riu rehab riu maure mau matironekana no riu uyu wa mbeca ri niguo rarehe thina na nie ndirenda kuga mbeca ndirona hena thina wa kuheo mbeca tondu ona nie kiumbe ingireherwo mbeca tha ici ndingirega na ndingicokia tondu ti kuia ndaia nie ni kuheo ndaheo sawa thank you muno kitwaraniri na onge haha uguo natwire tondu ni turakiona kunikiri na hunjia magiko magicokia mbeca makinengerwo tondu ringi mbeca icio nikiri no cukeri atwire we arakia gutara muhunjia wao akorwo agicokia mbeca icio niki hamari twakitagwo Felicina Wanjiku na ndi murumiri wa Jesus Wina kiria nie ingirugama haha njuge ni gutetera ngai tondu ndiamenya wega ndatetera ngai ri nake ni akandetera reke njuge wega kahinda-ini gaka turarua na kanitha kana kahinda-ini gaka jensi raiga iguru rigi kuingira kanitha mbere nene ni mahitia na ni mahitia mbere ya ngai tondu kire ni kigongona kia ngai na riria waiga ni ukuingira thiini wa kanitha wa nyumba ya ngai gutwara mbara ri ti mundu rathi kurwa nake no kiria ureka urarua na ngai riria uraruma mutungatiri ni ngai uraruma gitumi niki mutungatiri uigitwo haha ni ngai ni gwitwo etitwo iguru rigi kurithia ng'ondu cia ngai riria waiga ni uraingira thiini wa nyumba ya ngai guthie gwika maundu ta macio mothe muraiga ni muguka kugira mbia na mbeca ci muraiga ni mukugira gutiri na mbia ati pastor anairwo ithu tutionire handu pastor anairwo mbia tutiramenya muraiga atia pastor ni kwirwo afuatirie na tena ingikonde muhotu njuke nguhoe kindu ri wina ngoro ya kuneri no unengere na uguo unete ri reke mundu uyu ngi wina hau kando ri atige kuiguo gukorwo ari na ngoro ya kuona ati niwe kau ni kunengera ati tondu kuma naki yenda kuhoya kuringana na uria thina wako uria ndinaguo so reke tutige kuhura nyumba ya ngai reke tutige kuhura wira wa ngai reke tutige ona kurumana miaria ria turarumana tondu mahinda maria turaria mitandao-ini tukarekeria cigo citari njega ri tigoteithika turateithika mbere nene ona ni kurakaria turarakaria ngai jensi ririkana yundu umwe mihomo iyo mwinayo ni ngai umunengerete riera riu murahuria ni ngai umunengerete ukurwa na ngai na kana ugwika kiundu urume mutungatiri ugiciria ni mutungatiri uraruma umenye we ndoi kurwa na mwiri na ndoi ndari na ciraha cia kurwa nacio no umenye arahuthirwo ni roho mutheru koguo ciraha ciake ni roho mutheru so nde undu egwika no ni egukira uguo no riria akira uguo ri nduramenya arera ngai atia kahinda-ini gaka mubangite maria mothe mubangite ri nake nduramenya araranirie atia na ngai wake so reke itugie na wigiririki reke itutige kuhuthirwo ni roho muri tondu reke njuge tu ni roho muri tondu kanitha kita kundu kuria kungi tuge kwanaigura kana kundu ngithi kuingira oroguo kanitha ni nyumba ya ngai na ni handu harabatara kuneo gitio muno makiria so hakwendie na maundu maingi ndienda tu gutetera na kuga pastor ni mundu munyihia na pastor ndoi kuhithirira pastor ona nie mwenye angimenya mithiire yakwa ti miega ona ndangiconoka ona pastor mwensake ni augaga angimenya he handu thiete uru
nduthiete wega na ni akurugamaga na arugamaga ona mbere ya kanitha tondu augaga no nginya ugie na gwitigira Ngai ithuĩ tũbundithĩtio gũikara na njĩra ya ũthingu na wathĩki so tũmwendete na tũmũhete gĩtĩo kũringana na atĩ atũtongoragia na njĩra ĩrĩa ya ma na nĩ tũĩ nĩ mũhoi Ngai na nĩ tũĩ nĩ ahũthagĩrwo nĩ Ngai na njĩra o yothe rekei tũtige mbara na ndungata ya Ngai rekei tũtige kũruma maguta ma Ngai nĩ Ngai tũraruma no tũtiramenya gĩtũmi nĩkĩ o nĩ mũtungatĩri nĩ ndungata ya Ngai ne hau nĩ ũndũ wa kĩ wa ithuĩ enyewe ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ kĩrĩa tuonaga kuma harĩ we ndaingĩrĩte gũkũ 2013 na nĩ njũĩ mũtũrĩre wakwa watariĩ atĩa na thaa ici ũguo nĩ niĩ njũĩ harĩa nginyĩte niĩ nĩ njũĩ atĩ hĩndĩ ciothe ingĩkũingĩra kanitha-inĩ hinyĩrĩrĩkĩte he kiugo kĩrekagĩrio nginya ngona nĩ ta kwarĩrio ario na ti nĩ ta kwarĩrio tondũ nĩ ndungata nĩ arario na akerwo kũhana ũũ na kũhana kwĩna andũ marathiĩ so ndũmĩrĩri ciake ciothe ikoragwo ci cia gũtwĩkĩra hinya rekei tũhe kanitha gĩtĩo rekei tũne Ngai gĩtĩo na mũrathimwo mũno. Thank you tukĩrĩkĩrĩria wa mũico pio rĩu wario kwa ũkuhĩ tu ndagĩka ta igĩrĩ ũguo. Njĩtagwo Catherine Wanjikũ na thomaga Jesus Winner ndaingĩrire gũkũ 2011 niĩ hakwa rĩ nĩ ndĩraigua ruo mũno rĩrĩa ndĩrona pastor akĩhũrwo na kanitha wa Jesus Winner nĩ tondũ niĩ nĩ ndĩonagĩra na maitho makwa na nĩ ngoragwo gũkũ nginya kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ na niĩ nginya ona mũthenya ũcio gwokĩtwo Sunday ndarĩ gũkũ na tũtiamenyaga kana kwĩna president nĩ aroka ithuĩ no gũthitũkĩra ndathitũkĩire ngĩona kwĩna mĩbango ĩkuo security nĩ very tight rĩu tweterera gĩcoka gĩgĩũka na okire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ tondũ okire rĩrĩa tũraharĩrĩria ũhoro wa harambĩ akĩigua kwĩna harambĩ akiuga nĩ akũpledge na akĩpledge milioni 20 no ndanengeranĩra in cash nĩ kwĩranĩra eranĩire na rĩu eranĩra rĩ we werĩrwo rĩ we nĩ ihinda rĩaku rĩa kũrũmĩrĩria ũhoro ũcio nginya wone mbeca icio nĩ cioka ithuĩ tũtirĩ tũraciona ona tũtionire kũrĩa kwaheanĩirwo koguo cio maraheana ũhoro matonire wa gwĩcirĩrĩria rĩ na wa kũhenania rĩ ithuĩ nĩ tũraigua ruo mũno ta tũrĩ acirika a Jesus Winner. Ũndũ wa kerĩ niĩ ndanakorwo na mathĩna makwa ona last year nĩ ndĩrarĩ mũrwaru na through prayers tũkĩhoera ndungata ya Ngai niĩ nĩ ndĩkĩtie operation na ngĩthondekwo na ngĩhona na hena mathĩna mangĩ ndanakorwo namo and through prayers nĩ nyonete Ngai koguo niĩ ndĩrahoya andũ aya nini rĩa mareta Gen Z rĩ nĩ kũigua maiguaga na gũkũ nja makona tarĩ thenema niĩ no ndĩma request moke ta mũthenya wa Sunday moke meonera maitho mao mone kanitha ĩno rĩ ũguo kwĩragwo nĩ ũhoro wa ma bishop ũguo aragia rĩ nĩ ũhoro wa ma nĩ ũrona mũtiretigĩra magoka kũmũhũra niĩ ndiretigĩra ũhoro wa Sunday tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo Ngai nĩ arathaga through bishop akaratha maũndũ na magekĩka rĩ koguo no maige nĩ megũka na Ngai amahumbe maitho matuĩke itumumu kana Ngai amahonokie mahonoke matuĩke acirika tũthomage hamwe nao. Thank you very much. Yes, ũguo nĩ makĩhana cuma mũtano akĩiguĩra ndeto. Na tũngĩtua kwaria na acirika nĩ ingĩ mũno nginya angĩ marĩ okũrĩa na angĩ mekũrĩa thutha wa kamera tũngĩhota kwaria nothe na arĩa twakorwo tũkĩaranĩria nao nĩ wakĩigua ndũmĩrĩri no ĩyo magĩkorwo magĩgetha nake magĩkorwo magĩkĩmenya kĩgongona ti kĩndũ gĩa gwĩthakwo nakĩo na ngwĩciria ithuĩ nginya mũthenya wa Sunday na ithuĩ tũgakorwo tũrĩ ageni gũkũ tũgathoma gũkũ kanitha wa Jesus Winner nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya tũgakorwo gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya na ndiũĩ pastor ũyũ ahotaga gũcontrol atĩa andũ 40 na ndiũĩ kana nĩ amo yothe ũkotwĩra atĩ gũtirĩ mũndũ atoĩ ũndũ ũrĩa wa ma nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ atoĩ rĩtwa na gũtirĩ mũndũ atamenyaga atarĩ kuo andũ 40 nĩ akwĩra nĩ ũigua akiuga atĩrĩrĩ ng'ania ndarĩ kuo atĩ aikarĩte thĩ ũguo gwake hwaĩ-inĩ onaga ũrĩa kanitha o ng'ania harĩa egũikarĩte ng'ania harĩa egũikarĩte ng'ania harĩa na nĩ amenyaga woka kanitha na rĩngĩ wathiĩ gatarĩ gathiru maũndũ mau mothe ũkaica ndĩ ona tũngĩtinde tũgĩtarĩria mawega ma Jesus Winner matingĩthira nĩgetha njikare harĩa mbere biũ batiĩ gũka thaa cigana nĩgetha ũke Jesus Winner na ũikare harĩa mbere biũ rĩ ngwĩciria haha ũngĩkorwo 10 no anga 10 cio tukũ no anga 10 nona warĩa sapa rũciũ githĩ ti Saturday rũciũ nĩ rĩu tũgathiĩ haya warĩa sapa rĩ ndwanjie kũbanga nguo ndwanjie kwĩharĩria nĩgetha gũkiuma na rĩu niĩ nona njũkaga kuo 35 na Jewel
kumia gate ya Jiwero ni ta 100 meters kuma Jiwero guthie Jesus Wina gate ni ri ni 100 meters na tondu ni tutingiraga kiundutho ni kuri security inyuĩ mũrenda gũgoka turamwĩra nginya security nĩ njega nĩ gũkorwo na security ya atĩ nĩ ũkũrorwo ũkĩingĩra okorwo nĩ bagi mawatho marĩa moimire makũrora ithuĩ tũtirĩ twatiga marĩa moimire makũroraga andũ hĩndĩ ya kwarĩ na maũndũ ma Al-Shabab bagi okorwo nĩ niĩ ngoraga mũtumia ũngĩ harĩa akarora bagi yakwa akandora gũkũ agekĩra nyamũ iria iroraga kana wĩna ciraha na tondu aroraga umwe kwa umwe tige muvu umwe oguo nie ngoragwo njarite raini ndakinya kuo 35 ngoraga raini AGWell koguo ni ngoragwo na andu mari mbere yakwa ta 100 meters we tatara ni andu igana me mbere yakwa koguo na aria maroka Sunday security ko itight mamenye security we security esawa tondu tutiendaga uke kanitha Jesus Wina uke wena kindu giaku kiure koguo ni turoraga atiriri no cio kuite kahiu no ciakoranĩire hamwe ngano na thawadi ciakoranĩire hamwe imoka muma thaa cigana tuoka kanitha mutugo witu wa Jesus Wina tuoka kanitha tuikaraga kanitha in fact reke inde mahe mutaratara nigetha matikae gugathinika kwirorera matikae gugathinika kwirorera wona wauma gwaku oko ni urenda guikara mbere ndurenda kuona na screen ri tauma gwaku 4 kana 4:30 okay okorwo kwanyu kuri orauma itura riu ri na security hindi yo nirio utakuona na screen no woka baadaye ni ukuona na screen no kanitha no ukumenya uria kurathi no ukuona na TV tondu nacio TV ni magana na magana ni undu wa uria andu mari aingi waingira kanitha kindu kia mbere ona ndakorwo uria turigainie ni tuoyaine tuigaga bagi yaku thi ukambiriria kuhoya ngoretwo na shuguri cia kuma Monday nginya Friday koguo ndikoretwo na time njega na Ngai koguo woka wakora andu makomete thiri ndugeciria andu marebanga kurua andu ni kuhoya marahoya tukahoya ukehoera riu tha ici no kohe mutu twang'othanirie wira-ini ndamra ndigithia indi ngoka ngomete thi ni kuhera mwathani njohera nigetha ngie na kanya unjerere nuona he riu ringi ni ndirakurorire uru mwathani ndari mwathani maria ndiraithie na Patson ni ndiraiguire ndamona ndaira ngoro mwathani njohera tukahera tukahoera kigongona tuhoe present koguo we ugoka wi mugeni wakora andu makomete thi ti pressure cia kurwa mareka na no mihoere ni ri style fulani no ko ni hoya ngigo no na ona muinire tutire no andu umwe ni ringi hoya ngiwa ti dire ka pressure ni Ngai wakwa ndireta uguo ndukae gugakorwo na wasiwasi waingira mathaa icio ni kuhoya mau ni kuhoya after that kwambiriria kanitha wambagiriria 6:30 kana thaa imwe kumia hau uri uratongoria kanitha na akorwo nginya wi muini aini akorwo nginya wi muini kanya ka aini gakoragwo kuo webi uthia magongona kundu gutari kwina andu aingi ukaina ite ikibangurwo to ni njoi maundu machariji mau nimo tucemanagia namo muini ukani ukainira andu ngiri vote na riu sad makome makiri ukaina ona ko niko guku arabu he mundu watwira ndiriri Jesus Wina ni nini for nation ithuru dijaguraga wika muini kanene kana wika muini kanini toi muini ni moi oguo we oka ungikorwo rwimbo rwaku ona nduthiite muno ri ucoke uhe platform ya kuinira andu ngiri 40 na tutigindoaga ni igongona riambiriria ni kuhoya ni igongona rigathi na mbere igikinyia thaa thita tukahoya tukaruta ushuhuda jansi ikaheo kahinda igekirirwo nyimbo ici ciao ikadansi itiga kuga ni uguthikira bukura dansi ukawikirirwo nyimbo cia Ngai ciina beat orenda tondu rwimbo rwakwa ndikimoda ruti na beat imwe na rwa rugongo koguo beat iri orenda jensi iyo beat ne njoi mutingeina na beat yake moda beat yanyu Jesus Wina ukai muine na beat iyo tukahoya tukaina tugeka maundu mothe ikiranda thaa thita ucio roho wa Ngai ona biu cio muraigua
Ucio murauga aigire ruhuho. In fact reke njuge undu umwe ruhare na ruhuho rwatangathirwo rukirwo andu aria meku andu aria makuhiriirie angai mehere ciehandire thaa thita twi guku akiuga he ruhuho ni twoe moko iguru tuhoe onabii wambagiriria thaa thita ikirugama mugwanja na ithuĩ ti kanitha iria tuceragirwo ni kuinuka no igwe nyumire gwakwa bo ikirugama mugwanja 8 ngoragwo ngenyua cai gwakwa maundu mothe ni mariku ni tuhoire na tweka maundu mothe na twainuka no ndungi atumia aria mena athuri na mugoka muone okorwo ĩ kanitha wĩna arũme aingĩ athuri ni aingĩ kuri atumia guku hari ngiri cio vote athuri ngwĩciria nĩ ngiri 25 athuri na nĩguo me ngoro nyũmũ makĩrũmĩrĩra handũ ta wĩyũrie athuri ũndũ ũraiguithia mũthuri akarũmĩrĩra na gũkũ twarora athuri nĩ waingĩ nĩkĩ athuri atumia anyu akorwo mũtumia athoma Jesus Wina ndakaingĩre thaa ikũmi na ĩmwe akwĩre auma kanitha witũ thira mũgwanja atumia okorwo nĩ ta ithuĩ twĩna athuri tugathi kuhurira athuri aitũ nguo na tugathi gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe kanitha wĩ mũthiru sawa thank you muno ini tucemanie sana no nyende kuga ciugo nini tukirekia na ngwenda gũikia mũhoyo kũrĩ thirikari nĩ ngoretwo ngĩraramika mũno ona ng'enda-inĩ ciakwa nĩ tondũ ũrĩa social media ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere niĩ no nyende kũria EACC no nyende kũria thirikari ĩnyitanyitie hanini ũhoro wa maũndũ marĩa marathiĩ social media maũndũ ma hate speech gũthũkĩria andũ marĩtwa na kũrumana nona irumi gũthũkĩria andũ marĩtwa na hate speech ĩrore mũno angĩkorwo mũndũ ndarĩ na ũma wa ũrĩa areuga akoerwo makinya agatwarwo igoti-inĩ na agathitangwo na agatuĩrwo kũringana na mahĩtia macio tondũ nĩ kũrathiĩ ũru na gũtirathiĩ wega thank you muno uguo guo maũndũ makĩhana Jumamoto no nakĩigua na he mũcirika ũmwe ũthoma kanitha gũkũ kwa Mwai na nĩ mũrata wakwa mũno na njĩraga Paxson ũngĩũka kanitha-inĩ ũigue roho rĩa ũkoragwo kuo na rĩu tondũ nĩ waigua nginya nĩ matũhakikicĩra Sunday nĩ ũkamĩki gũkĩra thaa 10 niĩ Sunday niĩ ndĩrona kangoka Saturday ndarĩ gũkũ ndiwe niĩ ndĩ mũira hĩndĩ ndaruta wĩra haha ũguo hakuhĩ na Sunday haha makĩinũka no korwo nĩ mũrũrũngano uma kuo makorwo maihũrĩte haha thaa mũgwanja takĩ makĩinũka na nginya ũguo ũraigua jamu haha kũingĩra kĩroko kĩu hakorwo na jamu nene takĩ koguo niĩ ndĩ mũira gũkũ nĩ gũkaga andũ aingĩ na mũthenya wa Sunday ndirĩ ndaingĩra kũu thĩinĩ kanitha no mũthenya wa Sunday nĩ ngaingĩra rĩa mbere na thaa 10 mwĩroreri wa Jumamoto TV ngakorwo ndĩ gũkũ ndĩhandĩte ngĩkũmenyithia maũndũ ũrĩa magakorwo magĩthiĩ na mbere no na ngakĩamba kũingĩra kĩambe ngiuna iru ngĩhoe Ngai agĩtũhe mũthenya mwega mũthenya ũcio wa Sunday na no wakĩigua wakĩingĩra wakora magĩka atĩ na ciĩko ũmenye nĩko marahoya na mũndũ wakwa agĩkũhoya ũguo akũgũthe no ngaya kũhũra ngoma tũhana ngoma tũtirwana andũ na koguo gũkũ wakĩigua wagĩkora mũndũ magĩikia ngundi ũguo we wakĩgũthwo ngundi ũkĩmenya we wĩ ngoma tondũ nĩ ngoma na rĩrĩ no njuge atĩrĩrĩ na mũndũ ndagatũme roho tondũ tuoya tukauga atĩrĩrĩ na maroho marĩa merĩera-inĩ ũguo ndũgatũme roho wĩrehe we mwenyewe sawa thank you muno Sunday twĩ haha ũguo ũgakorwo tunĩte hau Paxson TV mũthenya wa Sunday Jumamoto Media Kigusta TV Nyarari ya Mũrang'a Castro Media Sunday tarĩu na Castro agĩcererwo mũno ndagakorwo atakinyĩte haba thinacara na tũgakorwo tũkĩmenyithia ũrĩa maũndũ magakorwo maihana mũthenya wa Sunday na tũgakorwo tũgĩthoma gũkũ kwa Bishop Mwai Sunday tuko hapa handũ-inĩ Paxson TV kuma gũkũ thank you very much handũ-inĩ Paxson TV kuma gũkũ nĩ tũkũrĩkĩria rwĩmbo rũu handũ-inĩ Paxson TV kuma gũkũ ũkĩũkĩne ta Roysambu gũkũ nĩ kanitha-inĩ wa Bishop Mwai niĩ njĩtagwo Paxson Chege wa Gunya na nĩ handũ-inĩ ha Jumamoto TV na handũ-inĩ ha Kikusta TV na handũ-inĩ ha Nelly Digital na handũ-inĩ ha Nyarari ya Mũrang'a na handũ-inĩ ha Castro Media ngetwo Karanja wa Gatua ni rũrũ rwĩmbo yende mbere injiri yende mbere injiri ya Yesu yende mbele injiri yende mbele injiri ya Yesu ndio maana
tunasema iende mbele. Oh, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele. Moto moto injili yo, Moto moto, moto moto injili ya Yesu, moto moto, fire fire injili yo, fire fire, fire fire injili ya Yesu, fire fire, fire fire injili yo, fire fire, fire fire injili ya Yesu, fire fire, inachoma injili yo, inachoma, inachoma injili ya Yesu, inachoma. ndio maana tunasema iende mbele. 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 ya furaha injili Ya furaha, ya furaha injili ya Yesu, ya furaha, maana tunasema iende mbele. ndio maana tunasema tuende. Muiya marĩkĩtie rĩ mũtumia nĩ akenia andũ baithe harĩa na no ende gũthiĩ mende oke igongona-inĩ rĩao rũracio-inĩ kĩndũ ũhiki-inĩ kũina heana namba kũmũsupport na njĩra o yothe. no mbere kũmasupport na njĩra yothe na nĩ ndĩmũrie njĩtagwo Kĩmoda na ndiũĩ manjĩtaga ũguo nĩkĩ tondũ nderora rĩ ndĩ kamũndũ gaceki rĩu ndĩrangĩũria Ngai karĩ kĩ ndĩretwo Kĩmoda karĩ kĩ no reke ngwĩre we niĩ nĩ thia igongona mũno mũno tauga kũina kũrenga keki we ũkoretwo na ũthoni ũkorwo na ũthoni ũkauga Ngai rĩu nyĩmbo cia mũrango-inĩ cinagwo atĩa Ngai rĩu no ũkanjarĩria ciondo Ngai rĩu no ũkarengithia keki ĩgĩ Kĩmoda 0 7 12 9 1 5 3 6 6 Sokera rĩngĩ 0 7 12 07 12 9 1 915 3 6 366 netagwo mũno kũina Miriamu mwarĩ wa nyina na Musa ũguo nĩguo nyinaga netagwo Anastasia Wangari. Nĩ thengiũ mũno Clarkson tũtigũkorwo tũgĩkĩria hau nĩgetha tũgĩtigĩrie njaũ nĩ mũthenya wa mũthenya wa Sunday gũkũ kanitha wa Jesus Winner Ministry na mũndũ ũkĩũkene ta Kĩmoda no agakorwo kũu agĩtũinĩra na ũthoni wa Clarkson Kĩmoda nĩwe ũgakorwo akiuga harĩa kwa mweri wa 8 mwaka tũtoĩ nĩ ũrĩkũ nĩtũ agoka Sunday tũrathe nginya mũthenya na mũrathone mũndũ na tũkamũra hau ona rĩu kumia hau raini ĩyo ĩkwambia gũcuka Thank you very much. Asante sana. Thank you muno. Kwaheri sana mwĩro.